So everybody left? Yes. Including who is who? Including who you thought is the best. Akieherera. Including who you thought ndakehera. Akieherera. Akieherera. Ekweherera niki nake? Maritu. Ni maritu hire. Ni kurigire ni kukwega. Na external pressure ya arata aria tugiaga. Ehe. Mutumia ucio ni amenya kuria rutete. Ni amenya kwao. Ehe, kwanyu gutire. Na riria twarorire maundu ngiuria atiriri, ni ndi murwaru. Aca. Wewe murwaru, ni arwaru. Ni ciana ici niki cingihota gwikira ngugi na ni uramona. Ngikira ni ciana cianyu. Niki mangihota gukira meke. They are under your control. Matio ona wenyewe gaka hehinde o uguo karakora hehinde gakiri gakenjuria kwani muritu za tukiwa na shida kwani wazazi wenu wangewazaa mkiwa na shida. It's hard. It is so hard. It is so painful. Eherari egukwira athie ku Asha ogwa by the ni akurire ni eherera with a lot of peace. We are not enemies. No ithu tukwira na atiriri rugendo ruri we urona atia ni rukurituheire eni ni rundituheire ni turatuika murigo he mundu na uria ungi ithuĩ ni turatuika murigo ni atia wega. Let us give ourselves space. We waragire kweherera niki ari we guthiaga atiriri ngugi ni nyina wa ciana ni nyina wa ciana agikorwo ndiamateire riria it was extreme riria ongaga ukarigo riria arwara gogatigane ni thaa ici mwana aretwara. There are things we take for granted. Ndakugeithia murori wakwa coke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi nimeko wakwa ni tinamba kurukigacira thiini wa maundu maria mothe ukuretwo gika na kundu kuria guothe ukuretwo githi maundu maku makuretwo makigacira ni njitogo wa Karanja MC mubui wa mbare ya marigo ranyamukire mwe kwa kumagia muka wa Golden Palm gwira muka wa Golden Palm no kundu ngikuhuruke na family yaku na arata aku na ni kundu kwega muno kwina irio cia kiriu no rehe mohiki na magongona mothe kwina kundu cina cingithakira na ngwira go ricira muthenya umwe nigetha wone maundu maria tukoragwo tugikwira tukurehagira tabarĩra cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu maritu andu makorwo makigira thiini wa uturo na kwina andu angi moka gukutona mekwenda kuruta ma stress macio mothe matuma twitwo the Morio family, the only family with the positive vibes ukutuka kwihurukira kuo na tugacokia ngatho cia manyama ni tondu wa wendo uria tuheaga na njira ya gusubscribe na njira ya gushare na njira ya comment tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku no tuthie na mbere ko twikunie mekere ukoragwo kiheo tere ukoragwo kiheo ni Promito. Thank you. Tukwata twikumenyithia ati niturathiuruka kuona miako ya Promito nigetha andu aria maigaga no nginya mone ni toma ona Thomas ni ingi ona re matura na Jesu baturaga na Jesu rore igaeraga Jesu ndie ndugwika kadabra gaku haha kejabe hutie ndime nyaka ne acokire kuhutia ndi jodaga toba tangiri kabuigwa joke rero ugaga asa ndie ndikwenda kuigwa awire ndari ororogi karibu sana. Asante sana. Huko na connect again na ngwira riria woneka maita maingiri gakwa woneka muno ndi kundu ingi taudi ndagutwara na nyuki taudi ndagutwara Mobatha taudi ndi ndagutwara na guku Joska ba ndi na ntwahandeire oba mwana kioria ndakwiraga wa nduthi ni agire kamucie kega muno riu no narihaga kahoro ko agikaraga ogwake ona ni ndikiri muone kioro uguo ndingioneka mahinda macio bothe hari uri onekera ri Hego tigagituike ate gwa Karanja ikaragetereire ona gora tuika ni huthu kuona rigathi gukira ngwa Karanja rigathi busy ndakwire ngeithi cia mundu witagwo Peter Dogoni Dogoni okay na ngwenda gukuhe ngeithi ingi cia mundu witagwo Gicure ngwira ndikwiragira haria ndaciririkanira muthuri witagwo Gicure nake turumagirira muno okay na nguhe ngeithi cia mutumia ungi customer witu kuma kure mwena wa Belgium na ni atwikira super agent. Oh wow, that's beautiful. Kure bururi-ini wa Belgium nigetha nake ateithiriria andu aria mangienda kugia micii matuike ni magia micii Goko ino nyumba ndamionete mitandao. It's a very beautiful house. Nyumba ino ni ya client witu
na nĩ arĩa twakagira a mũndũ kwenda gũcoka amiendie koguo ũyũ no acoke amiendie na nĩ aramiendia is a mansion 3 bedroom ina nginyagia family room na family room ĩno convertwo na ĩtuĩke bedroom ngenda na rĩu nĩ ta kũrĩkĩrĩrio ũguo nĩ party ya iria nacio tũgũkorwo tũkĩhand over mweri-inĩ ũyũ ũngĩ by the mweri ũyũ ũrathiĩ gũthira nĩ tũra hand over quite a number of projects tiga rĩu no harĩa hihi ũtakoretwo ũkĩoneka ũguo rĩ nĩ tũhandĩte over quite a number of projects rĩu ici nĩ iria igũkorwo ikĩhandirwo over kuma mweri ũyũ ũngĩ rĩu ĩno nĩ kũneanwo na ingĩ tũgũkorwo tũkĩhand over na ethirio 30% mũtaratara oro ũrĩa no ũrĩa tũikara tũgĩcokagira atĩ ũrabatara kũhingũra construction account wahingũra ũtware promito kĩa-inĩ gĩaku gwĩke mathabu ũrenda nyũmba igana ũna makwĩre kuo cost mbeca cigana ũna wĩrwo wĩigĩre 30% magũbandi 70% ũrĩhage oro kahora na magwakĩre na arenda rĩu tũthiĩ twakĩte nginyagia cia ici ingĩ tondũ cia ici ciake irarĩ vacant ici ciothe irarĩ vacant arenda gwaka nyũmba cia gũkomborithia cia kwendia na arenda twake nginyagia cia-inĩ ici ingĩ na arĩkĩtio kaũndũ kahũthũ mũno rĩu akona mũgũnda ũyũ rĩ kũringana na ũrĩa ũgũrĩte rĩ athiĩ kũrĩrĩria bei ya kwendia akona no ongereire na ciringi 500,000 only 500,000 rĩu akona ndaragĩa na value no rĩu nĩ ũndũ wa gwaka nyũmba rĩ rĩu nĩ akũgĩa na value nene mũno nene makĩria ya ciringi 500,000 noguo nĩguo twĩragwo na andũ arĩa mena properties matoĩ mageka atĩa nacio no tũgwakĩre nyũmba ũtanye ci cia kwendia rĩu already nĩ ambĩrĩirie nginyagia kũheo offers cigana ũna na nĩ akuona na nĩ is a very beautiful house gwĩciaka harĩ nĩ akũmonia ũrĩa hana is a very na nĩ ũkorwo rĩu tũgwaka ta ingĩ 6 haha nĩ 6 tũkũ extend haha ũguo 3 mwena ũyũ na 3 mwena ũrĩa nyũmba 6 haha rĩu nĩ wona nĩ agĩa value na number 2 mbeca cieno rĩ ciata kũhũthĩka ci 30% ya ici ingĩ ciothe tondũ no amĩendia no nĩ 30% ingĩ ithatũ acoke aciendie endia yake iria so rĩu rĩ ĩraongerera value property yaku na no ũrĩa tugaga no wĩrige no njĩra ya kuongerera property no wake nyũmba no njĩra ya gwaka kuongerera property na gaceri kuma kũrĩa UK nake kũrĩa na no haha Kitengera tarũ gakorwo tuma na time ningia kuingira ngia guku Kitengera guku gwĩ kũndũ kũingĩ mũno tũrakare ningia gũtwara gwake inde wengi nigetha ndigagĩũkage o mũthenya ũmwe na gwake nĩ kũrũmĩrĩrio wega mũno na nginyagia DSP na nĩ wega njĩrero ritũ ndiendaga gũtinda ngiumbarara andũ ya thutha baikara mĩako-inĩ na gũkũ nĩ ũhoro ũcio ndiwendaga mũno ndireke njikare na gũkũ ũguo thĩinĩ reke njĩra ndaguthũka ngona igĩrĩ ngacoka ona mabundi mamwe me serious mũno taĩ kũringa na ihiga gũkũ Kitengera twĩna kũndũ kũingĩ mũno he mũtumia ũrĩa mũrata waku wĩtagwo Rosemary tũmwakagĩra haha rũgongo he mũtumia ũrĩa waku na nĩ aranjĩria rĩ gũkũ nĩ akwenda gũtũgeithia mena mũthuri wake wĩtagwo Irene tũramwakĩra nyũmba cia hostel nake nyũmba yake ĩrĩ haha rũgongo nyona rĩmwe kahari yake cionangi ũguo nĩ ngũkwĩraga ũhoro wa Jerry na arĩ na DSQ ũngĩona rũthingo rwake rwakĩtwo na interlocking blocks rumĩrĩte wega mũno very beautiful nice na rũrĩo rwa haha ũguo tũkĩrĩ rĩu Kitengera ũngĩingĩra ũguo rĩ nakuo kũhana njunja mabundi maitũ maingagĩra ũguo na gũkũ kũngĩ na no kũgeria gũkĩhũthia o ũrĩa twĩra tũkwehereria mũrigo ũcio wa mabundi wa material wa mbeca na stress cia mwako no gĩe mũciĩ rĩmwe nĩ nyũmba ĩno anjĩraga atĩrĩrĩ rĩmwe ndaririkanaga atĩ kwĩna mwako nĩ ta yaku ũrĩa ugaga atĩ ndũririkanaga wĩna mwako tondũ rĩu rĩ nĩ wehereire kũu kana maroka maraika niĩ bata nĩ ndĩtiria hetwo niĩ ndengerwo mũciĩ the rest rĩ menye nĩ atĩa so basically that's what we are doing na rĩrĩa ũrĩikara ũkĩonekaga ũguo rĩ nĩ tũgũthiĩ tũgĩgũtwara kũndũ gũtiganĩte nĩgetha ũkĩone wĩra ũrĩa tũraruta na tũmarikanie atĩrĩrĩ tũtanarekereria twĩna offer ya Easter offer ya 100,000 mũndũ kũhingũra account kahinda-inĩ gĩkĩ 100,000 rĩ 100,000 is a lot of money mahũragĩrwo rũhĩ ũrehete 100,000 harambĩ-inĩ ona harambĩ ndũgetagĩra wetuo wĩtagwo wĩ wa mũico ndũkambe kũruta ciakwa no rĩrĩ tondũ waruta ciangĩrĩ mekwa kũruta rĩu nĩ tũrakũhe ciringi 100,000 na he mũtumia mũrata witũ nake mũno na nĩ anjĩria ngũgeithia aikaraga kũrĩa mwena wa Buruburu na no customer witũ
witũ kũndũ arenda tũmũthondekere kũu na nĩ anjirie ngũrehere ngindi ciamũkĩra mũtongoria mũnene wa kũrĩa PCA atumia PCA metagwo atĩ arĩa mothers etagwo mothers nĩ guild yes mũtongoria mũnene wa guild nĩ anjirie ngũhe ngindi ndaciamũkĩra ngũhe ngindi ciake nyingĩ mũno na angĩ mũno tũgĩkoretwo tũkĩaria nao tũrarĩ na mũndũ wĩtagwo Emilio nake nĩ tũramwakĩra kũrĩa mwena wa Embu Emilio ti marĩtwa mahũthũ mũno rĩrĩa rĩoĩkaine no rĩa Kĩbaki aikaraga kũrĩa nĩ ndamwĩraga ũguo we ũrarĩa watho bara mũndũ wĩtagwo Emilio ndamwĩra ndũgacambithie rĩtwa nĩ andũ genius ndũngĩwarigitharia kahari kamũigua kagoni yanjĩrire ngũgeithie mũno mũrata witũ no nake no tũrakĩmwakĩra akoragwo kũrĩa mwena wa Europe na no customer witũ tani tũmarikanie atĩ you just need to open an account with the Promito just that oguo tu ũhingũre wambĩrĩrie process construction account ũhingũre construction account wambĩrĩrie gũsave pole wambĩrĩrie kuaccumulate your 30% kũkũ ũngĩhora ũkĩogĩkate ũkĩrehe na angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka super agent nĩ ngũkũheaga na kũrĩa kĩambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wa andũ arĩa matuĩkire dealers a Safaricom makĩambĩrĩria ũmũthĩ nĩ billionaire courtesy of Safaricom take advantage kuri andu mari ritho ria kuona na kumbere makona haha hari undu harerwo take advantage na ni tugwata maundu haha macoka makahane tugwatanga maundu haha turaragia horo wa ndora ni kugwa riu ni kuweragwa tukira andu nyumba ni ikuongerereka na ni iguthie ciambatite uguo na no cio ciambatite ona no ciguthio cikiongererekaga riu he muthuri witagwo Peter Kanyi tukwaragia nake umuthi nake ni arenda tumwakira na ni anjira gugu kanjira kaida he tukuone maundu ndio haha tondu riri ni ndironete horo ucio ndamujakire riu ndona tada ndahituka ndamura ona riu tungeikaranga no cikuongerereka no gucenjia so please take advantage hindi no twina offer open construction account tu ungikoni kwenda gutuika super agent o benefit again 1% of the 30% ni tugukuhe kindu gitagwo agreement ya gutuika ni twakwa point officially gutuika a super agent o tore twanekana ari angi nigetha nawe hote ku facilitate na uteithia andu angi kuria wikaraga na andu aria makui ohoro wira wa wira uria turaruta na Promito. You're very right. Thank you. Namba ya Promito ni 0729506506 witikire kwaniri hamwe nao ona wigire kamucii ta gaka tu celebrate muthenya umwe tukihingura gwaku mucii. Thank you so much. See you next time. Thank you. And finally, Terrain Africa Properties Limited ni ya broti guthigo kufurini ana marakwenderia broti kundu gwitagwo Matuki Vandini. Broti ni cia migano wa 50 by 100 na broti icio cikundu kwina mai kundu kwina baba na kundu kwina thitima kwina Easter offer. Broti rendagirio ciringi 300 riu rendagirio ciringi 250 nakio kunengera namba ya CEO wa Terrain Africa Mr. Semo nigetha witikire kwa ni hamwe nake nigetha mukorwo mugibangana nake na ni atonire title cigi migunda iyo ori ni ciumite wewe ka wagura ugatransferirwo. Namba ya CEO wa Terrain Africa ni 0713642221 nigetha ukorwo keniri hamwe nake nigetha wibange nigetha ndukanaige ati migunda ikigaya no wendo ina mweke wa kugira mugunda waku ukorwo kinina CEO wa Terrain Africa gakunyitogani thiini wa tafaraitu ya muthenya muthi nigetha umenye mara tukuhaririirie. Karibu sana. Thank you so much gagucokeria ngatho cia manya muno ni tondu wa gutwana hamwe na ithui umuthi kwina andu majerera guku Golden Palm na nitugacokia ngatho. Thank you for coming Winnie. Thank you. Ni tondu wa guka gutucerera guku ni wiragira tafarira citu ni ndiroragira ndi fan waku namba imwe ndi fan waku wa tafarira ya gwibanga na ni tukenaga muno ni ukorwo utwira maundu maria matwigie mao muthenya maundu maria materagwo andu aingi na maundu maria andu aingi matangihota kumaririria tugacokia ngatho ni undu wa gutunora. Yes. Si tusalimie tuambie jina yako. My name is Nicolina Njeri. Yes. Tusalimie tuambie jina yako. My name is Nicoleta Muthoni. Winnie, can you introduce to us hawa watoto? Thank you muno Ngugi. Maritwa makwa njitagwo Winnie wa Mbui wa Njoroge kana nyina wa Nicolina ni huyu niko gaka Njeri kana nyina wa Nicoleta Muthoni na Muthoni ni uyu niwe first born wakwa. Yes, na niwe second born niwe acting
Karibu sana. Na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa gutikira guka murori wakwa toguona ti maita maingi muno guku guka ciana but we know we have a story for you atendi ni makorwo makigerera thiini wa uturo na maundu mothe njuri atiriri Winnie niki ciana ciaku ni ciarwara atia what could be the problem ngugi atuhe mundu condition yake uyu arwarite kuna no arwarite kuna ngugi ngwambia na ciugo igiri he kindu twathomithagio gietagwo resource factor resource factor na blood group mathina maitu mambia hau hende tweragwo andu aria mena resource negative matiageirwo kutukana na kuhikania na andu mena resource positive the fortunate thing happened dikometa unfortunate it's fortunate tondu hindi ria andu ere marahikania ni gikeno na I was married to a resource positive myself I'm a resource negative now ni gwenda kugatia kuhikania positive na negative ni gwenda kugatia andu othe ti genes ciothe cia negative na positive ciremanago no he handu hokaga ndiyo mombere wa Ngai uria afangire he resource negative ingirega resource positive kana resource positive ingirega resource negative iria ingi na uguo niguo gwokire muturire witu wari o kawaida after kugia ciana kairitu gaka gagwitwo Muthoni Nicoleta ndakageire wega ndiare na mathina o tore mutumia akoragwo agikena na mwana wake wa mbere noguo ndakeneire kairitu gaka na gagiciarwo ona thiku iria ciagiriire week 40 na gagikoro wega gatiere na tumathina tigakiriro twiragwo ciana ni iriraga wa mbere ndakoretwo nyumite children's home koguo ndona ciana irarira to wako akiri option ati anga ni ararira exception ati ni arakirira gukira aria angi no itanathianga ni nguririkana njiaritwo in a family of another 2 people uria twina gap difference ya miaka 10 ogo enda turahoyaga Ngai ni mwathani ugikanda thima ndukanareke ngirie miaka yo mingi ugie twana na ihenya weherere ho ona tiga kweherera bonding igie my bonding with my brother is very different hana tari ni mamwa to ni 10 years to ni 10 years koguo ni ndahoyaga ciana ciakwa itikana tigane uguo ni etha makahota ku interact mikurire-ini yao noguo Ngai aje ukirikia kugia gako gicoka ho ngirathimwo na kangi no kana ndarathimirwo na kuri ona ko ndiari na challenge thina wambiriirie muthenya uria ndagaciarire na kambire kuhana takaraga guthaka kenda ati utangikainainia magakometa wega muno ukakuigwa movement na niho ndagikire thibitari haria Mary Health na mwana akirutwo tugithie ku muthenya uria ndetari amuruti anjirie mwana waku placenta ni ra detachite koguo ona tutiarariaga ati kana aranyuaga ati arehwo ari na kilo 2.4 makijana gake na mathina maumbire tugwika atia ni ndambire gukerorera na tondu ndahandurite twana twina cases nyingi ri ngiona ngoro yake ni rahura na ihenya na githungu tugaga heart murmuring there before funny enough ni ndari na case ya heart murmuring koguo that heart murmuring was not kindu kieru kuri ni no ndigeciririe ati ni kindu yukorwo gi serious ato ngiinuka thiko ya kana thiko ya gatano ngicoka thibitari mwana ni kunyitika akiaga riera ndacoka makinjira ni pneumonia iria toikara nayo ngugi after every week ndagitari ratwonire akiuga kaba toikarage na raini ithe twanyiteka ri no ndawa na mwiri wa mwana undu wambataga koguo ririkana ni ndaiywo maiyo ndina mwana ungi munini to ti munene no ni ndaiywo maiyo mwaka wa kumwona age difference is 1.5 okay yes ni ndaga kuona ri uyu urarira uyu ararira muno ndikuona tondu gaka niko karatutengeri na hau niho ruo rwa kwambia kumenya hena kiundu kiagia kia murimu kiingirire mwana kinya mieri 6 ni twastragorire biu mwana kinya mieri 6 ri ugikinya kuria he mwana kira kindu no kuma kirauma moya muhe irio no kuma kirauma onga no gutahika ndathie thibitari ri ndagitari agakwira tugerie supplement ino tukamuhe ndiratuteithia twina mwaka mwana wakwa ina kilo 4
na mwaka ena kilo 4 koguo nĩ Nikolina nĩ Nikolina Nikoleta karĩ o sawa no karakũra kũgatie no karakũra ũguo kũu andũ-inĩ rĩu ona nĩ ũkarekereirie kai interact na ciana iria mũraikara nacio broti nĩgetha gakũre tondũ rĩu nĩ ũgirwo nĩ gaka na gaka nĩko gatuĩkire rĩu mũtingĩeheranwo ngugi ndahavire ndaena wĩra ndahavire gũtiga wĩra nĩgetha rĩu gaka rĩ tũkĩgeranie na niĩ na mũirĩtu wa wĩra tũhote kũrera tondũ wagatiga muthenya ũmwe ge sawa following day gatirĩ sawa ũmũthĩ no mũtinde wega mũno no hwaĩ-inĩ gakahingana gĩthũri wathiĩ ũgekĩrĩrwo macini-inĩ gakahingũrwo ukaheo antibiotic ukainuka no gutiarĩ na definite reason kana diagnostic ya niki hasa kiragia kana gaka nginya harĩa gakinyirie mwaka wa kerĩ mwana ndaikarĩte thĩ wega na 2 years na ndakinyũkĩtie koguo gwake nĩ koinamĩte koguo tũgĩthiĩ kũrĩa Westland APDK makĩoha kũgũrũ nginya gwĩcoka straight no nĩ ndaiguaga ndagĩtarĩ makiuga kaka kana kena tũmathĩna tũingĩ na maroga silently matirenda ũmenye no mũthenya ũmwe nda approach ro mugima mwetagĩra mũkera ũũ mutinjire uria gũgũthiĩ I'm the parent gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe mũkera mũndũ ũngĩ no niĩ ũguo come in the light njĩra-inĩ kĩthĩna muthenya ũmwe gakinyitĩka nĩ attack yarĩ njũru gakĩa kũhihia gĩtuĩka blue arĩa mena twana twĩna thĩna wa ngoro nĩ moĩ twana nĩ tũgĩtuĩkaga blue moko maitho kana ũkona kana kau nĩ katuĩka just week nĩ kerekia erekirie muthenya ũmwe ndathiĩ ndagĩtarĩ athikirie gĩthũri gĩkĩ na thĩna no niho andũmĩire x-ray twathiĩ ngĩrwo mwana wakwa ena mũnyiginyigi wa S koguo niĩ ndarĩrire mwana ahuraga akanjũria mamu ni nini unaria no nĩ ngũgatha Ngai na ngakena mũno tondũ I was able to overcome makĩnjĩra kesi ĩno yaku rĩu gũtwara Kĩnjabi na ngĩthiĩ Kĩnjabi ndathiĩ Kĩnjabi makĩndũma kwĩ ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ akĩrora akĩnjĩra mwana ena thĩna wa ngoro ena thĩna wa mũnyiginyigi na tũtingĩoha mũnyiginyigi nĩ ũndũ wa ngoro koguo tũkwamba gũtũma kwĩ ndagĩtarĩ wa ngoro agũteithie amenye ũrĩa gwĩka tondũ ngoro ĩyo yoneka inene na ĩna tũmathĩna tũingĩ nĩ ta ĩna irima ndikariganĩrwo ndagĩtarĩ ũrĩa ndatwarire Kĩnjabi arutire mwana nguo agĩta andũ angĩ 5 ndamatigĩire mwana hau ngũgĩ na ngiuma ngĩamba bata na harĩa Kĩnjabi rũgongo nĩkĩ nĩ kũmaka kana ĩni no gũtirĩ kĩndũ kĩritũ mũno ta gũthiĩ ũgeterwo andũ ndagĩtarĩ angĩ 5 na magoka mwana waku ndarĩ nguo na ĩmwe mambia kũmũanalyze kara maramuanalyze nginya maitho okay reality yarĩ gatiarĩ kega ona hanini na ona ũngĩkarora no mũthĩ ũyũ rĩ body structure yake nĩ nini it's a bit slim tita ndũngĩkorwo expect mwana wa mĩaka 10 na ĩmwe akorwo na mwĩrĩ ũhana ũguo koguo mathiĩ manjĩrie tũgũtũma Nairobi ũthiĩ ũgethe ndagĩtarĩ wa ngoro ũrĩa ũkaga gũtuona tondũ Kĩnjabi ndĩrĩ residential cardiologist aumaga Nairobi na ndainũka nĩ ndathire ngĩũria nĩ ngũthiĩ Kenyatta kana ngũthiĩ gwetha ndagĩtarĩ kana nĩ ha na hĩndĩ tondũ ndĩrathiĩ rĩ mwana arĩ ona raini guoko mwana ũmenye mũnyiginyi ndũnathondekwo nderwo ndĩrĩcokaga Kĩnjabi after 6 months maũrore ũgĩ nĩ ndabuata njĩra ya Kĩnjabi for 4 good years after every 3 months ngathiĩ makahũra hĩndĩ nĩ watigire wĩra nĩgetha ũhote kũrora mwana waku gũtirĩ wĩra ũngĩ ũngĩhota kũruta mwana ũmenye agĩraga thikũ 3 the other days nĩ mũrwaru wamũtigĩra house girl kĩroko gũkinya thaa 6 atahĩkĩte no mũthire mũgekĩre maĩ na rĩta rĩrĩa ndakorire cardiologist mũtumia ũcio nĩ anjikaririe thĩ wega ona ũmũthĩ no mũrata wakwa anjĩrire mwana ũyũ ena thĩna wĩtagwo Malfans syndrome akĩnjikaria thĩ na karamu na karatathi Malfans syndrome nĩ kĩ Malfans syndrome nĩ connectivity disorder ũrĩa mwĩrĩ witũ ũnganĩtwo nĩgetha ũgĩe guoko nĩ kĩndũ gĩtagwo protein ĩ mwĩrĩ waku nĩgetha ũgĩe ritho nĩ protein ĩyunganĩtio nĩgetha physical body structure yaku yothe ĩtuĩke ĩnomo rĩu yake hĩndĩ ĩrĩa gabomagwo rĩ their cells ciagire kwĩhinga cigĩgĩa na deformity koguo cell ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩteithia gũthondeka ngoro ĩtuĩke fully
nĩ agire kwĩhinga na nĩ ho deformity ya ngoro yake riu ũgũcoka wĩra riu ũkũrora na kũ riu anjĩrire syndrome ĩyo tondũ already nĩ hutĩtie ngoro ĩkahutia mĩkiha ya ngoro ĩkahutia mahũri nĩ hutĩtie maitho na nda anjĩrire nĩ kwĩhotora wethe mbeca ũrĩonaga specialists na hau akĩndũma agakan thiĩ ngethe ndagĩtarĩ wa mahũri Kenya ya ndagĩtarĩ ya mahũri erĩ tu koguo no thirio katherera ini no ũrĩa mwana ahanaga hĩndĩ ĩyo rĩ ona ndathiĩ ũrĩa ndakorire anjĩtĩkĩririe hau na hau nyingire aicoka ndauma hau wa mahũri nake akĩnjĩra mwana ũyũ twara kwĩ ndagĩtarĩ wa ngoro na noguo kwĩ ndagĩtarĩ wa maitho noguo ndathire ndathi nake akĩnjĩra lenses cia mwana waku wa maitho handũ haha gatagatĩ ithe no tuone ta arakũrora tondũ kĩmone nĩ kĩa black kĩ mbere no lens ĩrĩa ĩ thĩinĩ ĩ mwena no he mũthenya kũngĩkinya mwana ũyũ rĩ maitho rĩu ena thĩna wa ngoro rĩu ningĩ nĩ anyitwo nĩ thĩna wa maitho na thĩna wa mahĩndĩ na thĩna wa mahĩndĩ na thĩna wa mahũri koguo gwatuĩkire rĩu tũrĩonaga specialist na ngĩra ndagĩtarĩ niĩ ndiĩhotaga kũrĩha mbeca icio akĩnjĩra haha ti kũrĩha tũkwaga kũrĩha no mũhaka mwana ũyũ abuate kliniki iria cimwĩgiĩ angĩkorwo mwana waku nĩ ũkwendaga survive tondũ wa kũmũrora na kinyi ndangĩ survive no mwana ũyũ no survive mĩaka mĩingĩ biũ bata nĩ aheo na arorwo nĩ ndagĩtarĩ maramenya kũrĩa mararora nĩkĩ noguo ngũgĩndekire ndiarĩ strong ũranyona ndakinyaga mwana nĩ arora ngamba ngarĩra hĩndĩ ũraruta kũ mbeca cia gũtwaraga ciana thibitarĩ nĩ watigire wĩra hĩndĩ ũrĩ na Muthuri wega mũno ona tũgũtinda tũgatukania na kĩrĩa kĩho kĩroneka I'm so grateful aciari akwa nĩ mokire through in a very big way no matĩkĩra gũka through nĩkĩ tondũ kuma mwana mũnini niĩ ndiainũkirie mwana gwitũ rĩrĩa ndamenyire mwana wakwa ena mathĩna na ngĩrwo ndagatukanage na andũ tondũ twathi kũndũ kwĩna andũ aingĩ rĩera rĩake nĩ rĩranyiha niĩ ndamũigire tarĩ kũhitha ndahitha mwana ngũgĩ na aciari akwa makarigagwo ndainũka ndĩ iki kwagĩa function ũrainũka wĩ iki nĩkĩ gĩkĩ mũthenya ũguo mamoka akĩnjĩra mwana ũyũ tũmathe kũringana ũrĩa atarakũra rĩ we ndũkamũhithe reke kĩrĩa tuona nĩ tũrĩgayana na ũguo nĩguo hĩndĩ ĩyo Nicoleta ako sawa nĩ kirio tu we ndarĩ atiga kũrĩra na gaka nĩ getha gakinyie rĩu mĩaka 3 Nicolina ndagĩkinyia mĩaka 5 muthenya ũmwe tũikarĩte ũguo kitchen ngĩona aikarĩte thia ayaminjuka Nicolina ũyũ ena thĩna gaka nako Nicoleta nĩ kaminjuka mũthoni aminjuka ngĩmũrora ngĩtera kũminjuka nĩ gũteng'era mũikarĩte o tũikarĩte o rĩmwe wone mwana ũkĩra unfocused ti atĩ agũkĩra gathiĩ harĩa no wona ũkĩra without direction athiĩ ikinya rũthingo-inĩ agĩtindĩka niĩ ngũgĩndambire kũrigwo nĩkĩ gĩkĩ maita maingĩ tũ consider nano ona tiga nano ndatuire atĩrĩrĩ nĩ attention aretha mwĩrĩtu akĩnjĩra ihe mwana akoretwo na thĩna na mwana ũyũ akoretwo akĩbehave ũguo ngĩmũria kũbehave atĩa mwana ũyũ acokete gũkĩra rĩmwe agathiĩ handũ akinya mũico rĩ ndaramenya onake nĩ akinyire mũico na torenda o gũthiĩ rĩ atindĩkaga harĩa akinya mũico ngĩmũria nginya riko akĩnjĩra kwa ihinda rĩigana atĩa nje hĩndĩ ndĩmuonete makĩria ya mweri ĩmwe mũria arabu kĩnjĩra tũgĩcoka luckily enough wiki ĩyo nĩ twacokaga kliniki ngĩthiĩ nake ndagĩtarĩ ũrĩa nyonaga cardiologist ndamwĩra akĩnjĩra ta thiĩ ũhũrwo mbica cia mũtwe ndahũrwo ngũgĩ ndamũrehera mũtumia ũcio nginya ndandĩhirie professor ndandĩhirie nginya ciake iria athondekagĩra mũthenya ũcio anjĩrire mwana waku nĩ agĩa thĩna wa mũtwe ndaugire mbu rĩu rĩ Nicolina nĩ karwaru nake rĩu Nicoleta nake nĩ anyitwo nĩ thĩna ngũgĩ ũmenye hĩndĩ ĩyo ndendagia ndawa I was a pharmacist koguo kĩrĩa ndonire ndagĩtarĩ andĩkarĩ ndikana wĩna pharmacy kangĩ rĩu no imagine ũkuongera wĩna ka background ũramenya nĩkĩ what is happening ndiarĩ na background ya ndawa ici kũrĩa ndĩraheo rĩ they treat this and this and this ũhoro ũcio ngĩigua nĩ waritũha ngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wa meciria nĩyo neurologist ndagĩtarĩ ũcio twamuonaga thaa 8 cia ũtukũ nĩ ũrĩa kwarĩ na raini andũ aingĩ mokĩte no ndakinya kũrĩa rĩ no mambirie kwa kuona ũyũ ndarehe mambirie kuona ũyũ to gaka nĩ kagĩire na thĩna tũrĩ o hau
na riu wina ciana igiri ni irwarire ni irwarire na riu ino ni reality nduri undu gwika na ndathie ndetari akinjira ni mwana waku ena batata i mutwe mwena wa left haha mbere ni kindu kia benda mwe ndukindutire o ta mundu tari tari mundu na riu no anoga wewe nitokinyite muthia riu ni nginyire muico tondu tari utondu riri gwika atia ndina gaka ndero gaka ni lifetime issue riu nake ri aikorwo ucio ni thina ri aikorwo ni kindu kingirutwo ndetari ndukindutire andu riri uguo akinjira giki ti kindu kirutagwo uguo no muhaka tumu observe miaka 3 tuona ndaracenjia ni tugetha alternative ngugitwandikirwo ndawa imwe igiri icho ithathatu tukiinuka ni kiroko giothe uria mundu okagira kuhe ciana breakfast ndamaheaga ucoka ukamagira gathani kena ndawa handu ha gwetera mamerie ndathia bedroom kurira tonde uragie riu ni nginya ri twanyuire mwaka wa mbere wa keri ongigianaga noyo riu nginya ngiambia riu tutiakiambia gukura twana turaerewa wagekira ndawa wagekira kanua gacokia na ha thutha wa gite gakamite wathi guthambia ugakora ni gateire riu nawe wate aikeni na thiku ithatu kona ni ambia gutabia mwaka wa mbere twanyua gaka kambirie thina wa gwithumira na kwaria no ore mundu akiraga akauga no uge kindu mugate akauga mugate ndagika igiri cigathira akinya ni kuga kindu ta cai akaria continuous na hindio araria ri ati ona wa mwika o ri ndari ho ndaramenya ni araria wa munyita kanua ri arakuheria guoko netha arikie we kiri araria ngimucokia ndaitari akiongerera ndawa akinjira ciza ici ciake ciana absent ciza tondu itiramugwithia tukinyua ndawa ningi agicenjia ndio uratindikana na Nicolina gaka tiga gutindikana ino ni handbag riu uyu gutire mundu ungitigira gutire handu mungieheranwo koguo gaka kari ka haha all the time uyu agikugia uyu nake no arakugia koguo riu gwahanire tari riri ni alternation ya ukirikia na uyu uyu haha ukirikia na uyu uyu haha na ni kwari kuritu ngogedia riundi kiro cianjia kunjoya hau kugerera ni stress hau no ndamenyire andu ti andu othe mahinjaga ti andu othe manoraga ni kuria alafu riu ngeherera feeding program ya kuriaga irio uria turiaga kiroko breakfast na ngigia very bad habit ndathi kwenda taya kinjira we ni kwauraga kuria uraria either one meal na kioragia thina wa weight no na ni tondu ndukomaga mwana undakomaga mwayo nake ri urageria gwiciria ikari kigiki kugitukioyana tukambia gucoka kuri aciari ni mwarutite indo o miena yothe ri mukiurio inyue kwanyu niki mwekite kwanyu kuhana atia kwanyu guikaraga atia riu tugicoka na kuri icagi-ini tugikora kwa matiaracitie na kiracia ikora unfortunately we baba wao ni aumite background ya single mom koguo ni twahavire kuruta kawira kari karitu but fortunate thing nginya kuria mamu wao ahikite ni twacokire ngugi kurutia ndeto kunene nigetha muke muthondeke riu maundu ma makirituhire kesi igire muciiri cigwikwo atia na twathi kuo magitwirora matire na thina ni muri mwathi kundu mugakora oranga ni nyu mwathire gutire but all in all ni matuheire irathimo ciao na makirathima ciana ngicoka gwitu ona thaa ici mamu wa mamitu eho muoyo ena 105 years twathie na baba arari muoyo o tigara pasile last year twathie shosho akinjira ni gutire kindu baba wanyu atari ahe riu ndeamba cici ciake koguo gutire kindu atari arutira mamu wanyu koguo maundu maya ri gutire handu maraumana na riu ni coke thibitari njoke thibitari ngera ndaitari ni ndaitari ndatwirie gutire riu njira uria tugwika kaire tugakagagiekire riu uyu aranywa gatwika stable story yake gatiga gukugia no yoyo njira twika stable tigona stable ni deteriorate tondu mugongo urathio wikunjite ngugi ni undu werorera ukaigwa ngari ni yathuka ukugareke thie nayo ugithie kurikia ri igathuka makiria
by the time ureciria gukinya ngari yaku ni thuku makiria uguo niguo kwari ate twathi thibitari ndagitari yakwa wacha tujaribu hii tukageria ikaga tugathukia tukageria diet mwana agate kilo tuma diet mwana agatahika uguma tiga diet ru mwana atuika na gwikagwo mayo wiki kogo ru wina ciana igiri ndwaru kwina mundu raguteithiriria kana uri uiki urapambana na hali yako ne kubidi thaisho ukorwo na house girl tondu ri undu ungi ungika na neighbors aria mariho I appreciate aria twari na haria ndaikaraga tondu na kungiageire kaundu uhure tu thimu mokagira ihenya ugutwara thibitari oko ni kubatara urabatara mundu ugaguteithia ni mokaga no matiagikarire ihinda inene mundu ni akinya handu akanoga mundu igane atindikane mirigo yake ona ni yakwanyu etha andu anyu the same with your people uguo no guo gwathire they supported the first time second time no twikinya rita ria gatatu utigitwo he handu thina ukinyaga ugakira andu othe riu utindikane na maundu maku na nie wega wakwa ni ndaugire ndikabre mundu kugi umuthi uyu ngiheo case yo nawe irituhe we no we utangimieherera luckily enough ni ndekite counseling iyo niyo yani survive ithia ati before I make any decision nyamba kwita mucemanio uria ndireka ri ni uguteithia ciana ici so everybody left yes including who is who including who you thought is the best akieherera including who you thought ndakehera akieherera ekweherera niki nake moritu ni maritu hire ni kurigire ni kukwega na external pressure ya arataria tugiaga mutumia ucio ni amenya kuria rutete ni amenya kwao kwanyu gutire na riria twarorire maundu ngiuria atiriri ni ndi murwaru aca wewe murwaru ni arwaru ni ciana ici niki cingihota kwikira ngugi na ni uramona ngikira ni ciana cianyu niki ungiho mangihota gukira meke they are under your control matio na wenyewe gaka hehinde o uguo karakora hehinde gakiri gakenjuria kwani muritu za tukiwa na shida kwani wazazi wenu wangewazaa mkiwa na shida it's hard it is so hard it is so painful eherari egukwira athie ku asha ogwa by the ni akurire ni eherera with a lot of peace we are not enemies egukwira atia we tuhe uhoro we are not enemies how tau ni Olivia na blessing wakwa njugeri ni ndireherera ingiherera atia kwe kindu gitagwo gwetha thayo weherera gwetha thayo kana urore kana ni anokaga rimwe uguo gaka katingikara continuous for ona kirathi ona nyumba is okay Nicolina you can relax and then you go ndangihota kuikara ni undu wa cuma iria ingongo we na nie twina mugongo utari muhutie wake wina indo ingi wongereirwo nikio kitu no nginya rugame muka hari ni getha a relax uguo undu ungi wa kere ni ati nona mwiri uyu ihamaso ni na twina maso tungikara thi nayo ihana uguo no go structure yake yothe hana riu let's go back to the story that's where the story is riu ni gukwira ni athii tukwirana wega muno na mugaikara thi very with a good oguo turaria ona personal was the statement ni ndirathii no ithu tukwirana atiriri rugendo ruru we urona atia ni rukurituheire ni rundituheire ni turatuika murigo he mundu na uria ungi ithuĩ ni turatuika murigo ni atia wega let us give ourselves space we waragire kweherera niki ari we guthiaga atiriri ngugi ni nyina wa ciana ni nyina wa ciana agikorwo ndiamateire riria it was extreme riria ongaga ukarigo riria arwara gogatigari ni thaa ici mwana aretwara there are things we take for granted kana ngai guteithia kurera kuma day 1 to 5 years haria mwana atangikwira ndiraturwo ndiraigwa it's the hardest part ya parenthood haha turi ni mareyaria mundu ureyaria ingimurekia njiki atia already ni ndakinya handu ni twaetha mbeca ni twathie India ni ndirona improvement ni mugucoka muthie India yes riu njithekeria turikiri na story yakwa left ni mwetikanirie ni athie yes he kindu gugutigira aca
ni ndathi ni kesi no ni andituhira wacha niondoke yes wacha si kesi no atigwo wiki yes ni survive riu harambe ni ugwika harambe ya mbere twekire twi hamwe ya keri twekire twi hamwe icio ingĩ nicio riu we ni atuma ni gutuma kindu ni nyonaga M-Pesa cikĩingĩra hindi ya guothe wathi online ndwagaga M-Pesa yake ukona ritwa riake ni ria tembea handu okay and no we ni athire maica-ini make yes in his own life okay ni mwara do you talk no okay kedie kwenjera horo ucio riu ri ciana ri ni mekumenya ni athii wega muno ona tutonana wakati mwingine kai guthiaga atia ngai he kindu gitagwo maturity arume kai tuko tuhana atia kahari you know you live yes okay riu ri no atigwo na murigo riu ni wiki atia ngugi ni wiribaribe umenye hena bills igwetereire ati bills ya nyumba kana mai kana irio because those are normal bills iria ona we mucucio nawe no mako chip in watigwo bill nene ya thibitari where do you start no asenjia location I'll say this here do na we take let me quote you na go kumikua andu aria othe meke hiko monaga ta uria ria ngimenja wa kihiko to tangimahapenira so the moment you are out makoraraga uguo makona to taneciria and they disconnect 100%. Arata nginya aria marari around you then makwehera. Ni ndigũikara na mũndũ ũtarĩ na mũthuri. Ndigũikara na mũndũ ni gũthũkia kĩhiko, ni gũgũthũkia. But they forget whatever have happened, it's some meters away from. No it happened na kwĩ mũndũ. Yes, to anyone. And andũ makambia gũkũ blame. Makona like you are the wrong person. But I am happy the decision that I made. All we made have favored these children. Maybe ciana ici citingĩrĩ muoyo. Riu andũ ũyũ nĩ ũkinyerwa athie India. Nĩ twathie India. Nĩkĩ athi gwĩka atĩa? Munyiginyigi. Spain ya kana gakari nĩ athie inama. Rĩu ti AS yatuĩka C. Ainama gwatuĩka no ekirirwo cuma. Na ndagĩtarĩ ũrĩa watuonaga harĩa BSL hospital twĩrire twekirwo cuma ĩyo nĩ ya mũico kana gaka nĩ gakũrũngara. No tukinyire India tukerwo condition ino ĩtagwo malfunds. It's one of the trickiest syndrome. Iria citathondekekaga na rita rimwe kana merĩ kana matatũ. Ndagĩtarĩ ũrĩa twakorire anjĩrire kwanza ngũthiĩ surgery mũgwanja. Ngugi. Ndaga gũcaini maratathi. Ndahũraga thimũ mũciĩ nginya njĩrage my mom. Niĩ maratathi maya no ũrĩrehaga ciana India, ona no ũrĩrehaga. Nginya tukeranana na mami akanjĩra saini nĩ ndĩgũteithagia. But in reason ya mutumia ũcio nĩ mũkũrũ nĩ arenda kwĩra atĩrĩ nĩ ũrathire treatment ĩtĩkĩra accept that is why you went there. And tũgĩkĩrwo cuma rĩa mbere India mbeca ũraruta kũ no harambĩ ũreka harambĩ andũ a wendi mwega gũka arata nini ũkanyitana nao magwethera aratao na arata acio magetha aratao na hau niho ndekire first media briefing ya Kikuyu TV. Na Ngai nĩ ateithirie nĩ come through. Na tukihota kuona mbeca cia kinya milioni 3 cigĩtũkinyia India na tũgĩthondekwo after 9 months. Ndagĩtarĩ anjĩte ngacokaga after 1 year. No mweri wa kenda ũgĩkinya mwana inama rĩngĩ. Na to kũinama ambia nginya kũgũrũ gũparalyze. Ikibidi ucoke ningĩ kuo. Nĩ gũcoka. Niĩ andũ monaga tarĩ o gũthiĩ. Niĩ ndataraga rũgendo. Mwana ũyũ athĩnjirwo rĩa mbere agĩparalyze. Akĩingĩra wheelchair mweri mũgimana. Niĩ ndionaga mwana wakwa tagacoka rĩngĩ na magũrũ. Na nginya yake nĩ ambĩtie gwĩ prepare ũrĩa tũgacoka JKIA na wheelchair. No nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ ciugo ciake nĩ citũririkanagia when you put your effort nake nĩ agũka nĩgetha gũteithie. You are able to. Tũgĩcoka 2021 tũgĩũka mũciĩ na hĩndĩ ĩyo tũracoka rĩ kana gaka nako nĩ kambia kũ affect nĩ maitho. Rainũka gakora mwana wĩno thibitarĩ wainũka wakwa ningĩ mwana waku ũyũ ũngĩ na thĩna. Na hĩndĩ ĩyo ndĩ India rĩu nĩ tandecide ke ngũre mwana ũyũ ndawa India iria twandĩkagĩrwo Kenya nĩ ndakora India ndawa iraithi. Koguo nĩ
ngiona wega nĩ atĩ reke tũgũre ndawa igoke kanyue na tũkĩnyua no tũikarĩte mwarimũ akĩnjĩra he mwana waku ndara concentrate kĩrathi ningĩ wĩno nao nĩ ngome ĩrĩkũ ndĩrakinya Kenya wakorwo ndũngeni handũ nginya wa mbere ũroria niĩ ũgũkinya JK ũkoria thank you God rĩu nĩ ngũhota gũteithio to mũrigo mwana ũrĩa nĩ ũkoragwo naguo wĩ iki onawe wĩ mũndũ you need andũ magũka magũteithie ngũgĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩritũ ta kuoya maratathi ũcaini ũneane mwana athiĩ athĩnjwo acoke mwana wĩna ruo it's the worst and the pain time ĩrĩa mũciari ũgora you are helpless nginya ũrigagwo why are you there ũrathire nĩkĩ gĩkorwo ndũngĩrutĩra mwana waku ruo augage mbuke onagĩra ũrĩraga ũgatiga kũrĩra na God is good not to overcome rĩu nĩ mwagĩcokire mũgĩcoka ningĩ agĩthondekwo ningĩ rĩngĩ Toro tũgũcoka India maita mũgwanja nĩ ũgũkĩrega ndũkũrega wewe wetagĩrĩra ũkiraga ta kĩrimũ wetereire rĩu thaa ici wĩikaraga we wakinya rĩu ũkũrutaga kũ mbeca nĩ weka media briefing rita rĩa kerĩ ũkũruta kũ no harambĩ niĩ no harambĩ na rĩu no mokaga andũ no mokaga ngũgĩ ũkaga ũgathaitha andũ na tondũ kesi ĩno nĩ kesi ti kesi ĩrahithĩka mwana ũyũ thaa icio wa muona ũguo ona arĩa me around nĩ ũkira ũkona mwana ũcio aracokire sawa mũgĩthi kũnina mwaka akambia kũinama ona nĩ makuaga makarigwo what is this Nikoleta nake rĩu rĩ nake nĩ ambĩrĩria maũndũ nake Nikoleta nake concentration ya kĩrathi nĩ yaga ndetwo nĩ mwarimũ Nikoleta ahũrĩte imwana tondũ nake ndaracihũra nĩ kwenda they are not understanding tondũ rĩmwe nĩ marathaka agathia agatuĩka zumbi mũndũ akarigwo tũgũthaka warigano nĩ tũgũthakaga atĩa ekĩrathi nĩ ikarĩte thĩ nĩ okĩrire athiĩ mwarimũ nĩ amũmisquote nĩ matharo agĩa rĩu maikaria thĩ ngĩmera mwana ũyũ nĩ arĩ epilepsy na epilepsy yake gĩbaba gĩake ti gĩa kũgwa gĩake gĩhingaga brain akarũgama kũrũgamĩte ũguo akarũgama ũguo akũrũgama ũguo ko nĩ gũikara thĩ hakiri cia mwĩrĩ okĩrĩa gũkĩrathiĩ okorwo nĩ ũndũ wa gwĩkaga agũtiga tu ikare tu akwĩrorere ũũ wamwarĩria kwĩrorera ũguo nĩ ndĩramenya nĩ ndaraigua no rĩu mũndũ ũyũ Jesus rĩ nĩ aroraga ũkamenya maitho the eyes moves round wona maitho no gũthiũrũrũka tu marathiũrũrũka kana moko nĩ ambi gwĩka kaũndũ tu a continuous rhythm tumitho rĩu nĩ ngĩhotete kũmũ-observe nĩ ngũkwĩra ona tũikarĩte haha no ngwĩre Caesar is almost happening tondũ eka kaũndũ ukomenya rĩu something will come so you prepare for it and you know how to prepare for now it. What you do either koragwo we set ndagokire tondũ the worst can okire athia hutie kindu yangĩũkĩra ũtukũ wĩ toro tiga gũkĩra kana mwana wa komanaga nyamũ karĩa tũheaga ciana monge getwo pacifier imagine mwana wa mĩaka 11 agĩthiĩ na pacifier nĩgetha ndagĩke atĩa ndakerume ciaci ciake iria iramũgia thaa ici nĩ kũrĩa ararĩa rũrĩmĩ piũ ngũgĩ tũtũra rĩu thibitarĩ na tũtũrangio na gatawa ga kũnina fango tũitirathira athiĩ harĩ andũ mostly the happy moment or sad moments affect her emotions emotions ciake ciatuĩka attacked nĩ ũguo a seizure will happen. Ni violent? No. Not really. She's not violent, but she is very hard. Ni agukira tu okire anegene nyumba mukire. She is negative, so negative. Natikwenda kwanza arogia episode cia Jesus ciegie utuku ta inya. Rucio kiroko koragwo wirinde. Ona kumwira ruta nguo icio wikirite ni wira. To brush magego ni wira. Riu ri ikitwambiririe na Nicolina case yake ni njira kumwona mwena karango India. Case yake ni yarorirwo. Case ya Nicolina turacokete India ni undu wa surgery yake ya kana. Kithie India ndirari na maundu matatu. Wa mbere kurora kana no nyone alternative ya kugiria Nicolina guthie surgery icio nyingi to mwiri wake ni utuikire weak. Wa kere ni ati cuma iri arari nao ni rekunjite muno ni irafataraga
kurungario wa gatatu ni ati ni ndirenda kurorerwo nda yake kairitu gaka kena hani ikorwo ha gatagati mumero-ini wa irio gatagati wa nda na kanua koguo irio ciake ciothe aria gwetha ni nyumu kana ni liquid ciambaga kugwa hani iyo kamuhuko na kamuhuko kau ni karegire guthinjika tondu the only option ni kuruta muhuko ucio kuma haha nda-ini wikirwo wa plastic kana nda yuke haha kana hakuhi na kanua ndagĩtarĩ cia India ciarora cionire wĩra ũcio nĩ mũritũ na procedure ĩyo ndĩrĩ reverse na mwana ũyũ ena surgery ta 5 cimwetereire ũyũ ũgwĩtwo Nicolina no for now at least nĩ tũrathondekirwo na kũrĩa tũrathire ti mĩeri rĩu cuma iria ararĩ na cuma igĩrĩ ararutwo arekĩrwo 4 cuma icio 4 no ci move against each other koguo haria gukurira no kwigucia ciguthie cikigucagia no ni urona mwiri wake ndungihota kwigucia koguo no muhaka tuthie sessions cia physiotherapy kuo tutigucoka India ni twethe guku koguo no muhaka tuthie tugethe physiotherapist na center ina indo iria cingimuteithia nigetha tuteithie kupull mwiri ucio okay riu nikoleta thina wake riu nikitha ici nikoleta twakinya bururi wa India riria ndirathondekagirwo uyu ri wathire nake ngutigana ngugi akeigua thabari no ndirakiwokire iki riu ri ngutigana u thithi ngue ciana ciakwa cieri ndathie nake ri ni njui mwana wakwa ena seizures na ena epilepsy ndathie ngithie thibitari ngira ndagĩtarĩ turanyuire ndawa na riu thaa ici thina uria twinaguo mwana araria rurimi biu na concentration gutire tugicokera MRIs tugicokera kindu gigwitwo CT scan twacokera ndagĩtarĩ unfortunately anjirire mwana waku gibaba giki giake ona watũra umuhete ndawa gitigathira kugi ni rwatukanirwo ni ndirokite ndiri ndi India ndarehe gaka ndakuo uyu tondi na wa gutigira na nigetha thie njikirwo check up no nekerere undu ungi ugutwehereria ndawa ici turanyua nyingi tondu ndawa ithathatu kwi mwana umwe ti kindu kihuthu ngirigone munyua ndawa ithathatu yes kanyua ndawa ithathatu kakari give us that bag at least mwirori amenye muturire wa nyina Nicolina Nicoleta ukoragwo hana atia ukuaga manyuaga ndawa every day morning and evening morning and evening na ino bagi ni ya ndawa ino iyo bagi ituraga uguo ni ya ndawa na kaeditwo atia kayo kuire ciothe ndawa citu cikaraga hau tondu ngieheria ungihetia weherie mwana nyiteke utari kuo ri ukumutumanira so when you are moving you move with this bag I move with this bag all the time by the way na ndo enjoy marigagwo niki ngoragwo nakio ino ni history document ya ciana ya treatment iria ciothe cia kairitu gaka okay na weno nayo ici nacio ni iria turathondekirwo rita riri mieri iri tu ino ni documentation na by the way you are preparing to go to India this Friday turacoka ici nacio ni x-ray ciao gitumi kiria gituma tukue indo ici hamwe ri mwana uyu anginyitikira barari no athondekwo na documentation yake ndaguthondekwo out of blues ati mundu agwicirie he mwana agirire na ndakaheo ndawa iri tamwigie kahari you can show mwiroreri nigetha one ino bagi no nginya mumikue no muhaka tukue ndawa citubangaga haha kuma Monday to Friday iria cia tablet cia kahari can you see so riu bagi yanyu no nginya ikue uguo ici ni irio ici ni iria tutukanagia iria riri na riri ari haria na riri ringi icio ni maria matatu tutukanagia at once manywe no muhaka manywe netha tuongerere kindu gigwitwo protein mwiri-ini kairitu gaka mwiri wake ona ungimuhe irio cina protein igana atia ndungioya utangiciongerere no nigetha itikire iria cirute wira gutiri undu tungika tuturatugianaga na sukari kugwa na riu nigetha mundu ndakagiike ri tukuaga tukeyaririria ko he handu twathie tuoka gwaku ngugi tuguka gwakinya githagi tutukwire atiriri tuhe mai tutukanie thi tunywe ki iria ritu tutitiga machine ino itu ya BP tondu turi na chart ya kuihuria
maita matandatu o muthenya no maka pressure yake to regulate tondu twaga gwika uguo turikorwo off guard arigia episode urigwo uguthi kwira ndagitari wiriga so riu nani watwikire ndagitari ni abidire riu ndwike like an acid ndirio ndungi ona ni uguo natiga gutu explain to gutiru tukunyi riu ri uyu ri arabatarikana niki arenda guthi gwikwo riu kaire tugaka twathie India kuratwikire no gekirirwo ka machine getagwo pacemaker na andu aria moi ni kuri pacemaker ya ngoro no ni kuri pacemaker ikagirwo andu aria maragia kibaba kiria kirarega kuigua dawa koguo turathie ekirwo ka machine kau haha gacoke gekirwo to waves toke thutha wa matu nigetha riria Jesus ciagia riria mundu aragia kibaba gitiambagia mutwe tiambagia ngoro gikuhea pressure to the heart then gika direct to the brain koguo ni attack pressure no eroka kuma ngoro na pressure no eroka mutwe nigetha kana gaka gacoke gatige gute tukuthea na kiugo kingi kiega gatige gute network oxygen level ciake cikorwo isawa na kahote guthie na mbere ya na muturire wake. Do they go to school? For her, I have pushed to school in a normal school. I have pushed it. Oh, ne aremire ngugi. Mwana ihinda riria ari athoma inene. Na ndienda kwaria muno horo wa education yake to ni nduraga. Mwana ndari athoma makiria ya mieri iri. Ni tondu wa condition yake. Ni tondu wa condition. Andu ni mani challenge muno urarega mwana athome niki. No tanjira atiriri ngugi. Mwana uyu athie thukuru ihuire tuge ina ciana igana rimwe ri after 2 days ni acokana githuri kihinganite no kiragia niwe no gukumukoma thibitari aya ndaikara nake mucii ri ndingi afford kuriha thukuru ya mwarimu okay ndigiota homeschooling hadi mwarimu uri uroka ri no akurihithia ciringi ngiri no concentrate na health yake ni ndetha kindu kiria kiega ndonire health no ni ndimutwaraga ina normal school ukamutwaria mwarimu kageria guke ko explain na mwarimu agakuhe kiria ngihota gukuhe but ona ndingikwira up even to now mwana ndari athoma agakiria no nikoreta ni athia thukuru nikoreta ni athia thukuru okay riu uyu uri we know that you expected to go on India on Friday. On Friday. No, Good Friday. Good Friday ni twagirwo gucoka India tondu ngucokeria karangu ngatho riria ngorire neonire thina wa ciana ici na understand akieheria nie ta muciari akinyita ciana akiona agikorwo ciana ciake irekara muturire no muri ici citari na muturire no mwangi mateithia atia na nikio thaga mbeca cia guthie India itire iraga na ngugi no tuguthie na witikio koguo Friday no turacoka India nigetha kana gaka gathondekwo thina uria munene gaka ndingitiga ati nigukiuga niguatigira mundu no wega uthio na kiroro tondu aki opportunity ya gucoka ona tiga opportunity ya gucoka no ngitikira mwana uraumire thieta mieri iri mithiru umutigire gutire kungigia thina ungiambia kwambia so the only option no gucoka nake gaka riu gathie gekirwo ka machine kau na nigetha at least muturire wako ucoke no mona hote gu concentrate riki gukweaga energy cia kwota guthie na mbere you know everybody has left ginya ule tangeciririe uthie it is them even marafight now yes no imagine ngugi we Monday to Friday nguihuririe dawa haha ukona dawa icio ni anyua ni ciathira mweri wa mbere ni arafight mweri wa keri mweri wa gatatu if a child is fighting why give up number 2 if at all ni mwenyewe ndiateirwo ri ngute ciana kana ndekererie ciana ngoro ni kindireciria aya the strength with this girl mwana uyu magathieta ngugi aka give up thiku igiri ya gatatu agokira agakwira no I'm not living siendi acoka gakathieta handu gatarari and she forgets the pain ni ndatuire jikarage muturire wa have you ni wiguite ni kuri andu we as a society we do not understand maundu maria magera andu magerage we ni wiguite tumieri rimwe tugugutheca tugaku bring down hey it's like a morning tea
Kiu nikio cai wa mbere na the unfortunate uthecagwo ni aria mwi hakuhi nao makwambagia kiroko ni mukirire muhana atia riu muthi murona muguikara atia. That is a very hard question to ask someone or about on a sickness because even you don't know. Odonge wa kere ni ati makuroraga makona like you took these conditions like your Annie. Yani nitakuhoya raho ati ni urakena ciana ciaku cindwaru nigetha uheo. Manu ngienda kuhoya sickness nie ngugiona mundu uria wananjikira uru madingenda gerere kiria nyonaga kiroko. You struggle with people to feed and take their drugs. It's painful. It's painful. You don't sleep ugiukira kugarura mwana uyu. You don't sleep ugiuka kurwa kana pacifier ni yumire kanwa nigetha ndakerume. Nderiganirwo muturire wakwa. So there are people kwina andu monaga like you take advantage of like these cases. Na ciana ciaku they are very smart. It is the only thing we can do to hide our pain. Goge mwana ndari aremenya ndari atwika ndari ahota kwi realize who she is. Onake ne jeno tiga no haria matangihota kwiaria wega no moria tiriri muturire ne nginyari. If today I give up, they will give up. And if they give up, matigwoko. So we have to, ours, we do it as a journey. No, you journey together. We have to walk together. Us in the morning, we don't just take tea. How is your day? How are you feeling? What is wrong? You know, ni uritu riku wina guo kiroko kio muthi. Nigetha hote kuhandle kiroko now. I know most of the time I'm unavailable. I thank the Lord ni wa madam uria uteithagia. They even would call me because they miss me. But ndimeraga ndiramahangira nigetha tuone rucio rwao rwega. So can you give us maybe no turathi na mbe na kurora mbeca nigetha andu aya matuike gukora magiteithika. Namba yaku ni iriku mundu angenda guguteithia? Namba yakwa ya thimu ni 0724 047 277. Na kwina ndu mangenda pay bill number we are the na pay bill number ya Nicoleta iria ni 8056 253 80 mundu athie ku mpesa wathi ku mpesa uthie pay bill ndugathie lipa na mpesa uhuthire pay bill wandike 8056 253 account name mundu andike ritwa riake then amount you send the amount ni wayekera amount yo kurehera Nicoleta Muthoni Medical Fund iyo niyo na pay bill ile turahuthira. Yes. Do you have deadlines ati no nginyo thie India? I have to tondu ngugida ndandikirwo bill ya 5.7 ngihanga ngiona muhinde wetikira kuriha bill ya 2.7 ndaga guthie by Friday 2.7 nishiorira. So you need 3 million. I need 3 million. So I'm here looking for the 3 million. Yes. So you need 3 million. I need 3 million. Na, by God grace niturega gwikana tukona some few amount. Yes. So mundu tugena andu megututeithirie nigetha tute kurikiriria. Mwambie tunaenda kahari nitukuhota gukorwo tukirikiriria. So once again mwirori wakwa ningwenda gukuhoya witikire kurugama hamwe na family no at least for the first time nigetha tuko tukima support nigetha mahote guthie India nigetha ciana cituike cia ukorwo cigithondeko. You can imagine everybody has left na mundu kuhoya rita ria mbere ria keri ria gatatu ria kana netuika murigo kuri andu aria angi. But I want to appeal for help. Mr. Karangu, thank you for what you have done to this family. Yes. They appreciate your work for them and they are so grateful. Nicolina and Nicoleta, they are going to be okay. Nimekwagira ni tondu ngiene hinya. Ona andu ingi tukiuge you are very strong. Ati we Ngai ni akwete hinya ni ahota kurumbuya na maundu maya mothe and all will be well. I am not strong, Koge. Strong. I usually tell people I appear strong inside, outside, but my inside is not you strong. You are human too. I am human too. I break like any other person, but keregira andu wehithe kwa Ngai. Andu aria othe mangiga gutiga Ngai no arirokita. Tondu Ngai no ngirwa nginya andu aria God have located you as a friend. Karangu ni okite. At a certain time Ngai ni kwa Ngai gutiagaga. Na makeria enda andu tu. Never judge people.
You don't know what they are going through. Just love them the way they are. Yes. Thank you so much for coming. We are so grateful. I know this family is so big and tuguteithirie haria tukuhota. And all will be well. All will be well. Friday no mugathie. Good Friday no nginya muthie India nigetha ciana ici cigakirorwo. And all will be well. Ciugo ciaku cia mwico ngiuga ati nigetha turikiririe. Nigucokia ingicokia ngatho ngugi ni undu wa gutuhe platform ino. Thengio na makiria ni uria muratunyitiriire na Mr. Karangu. Na thengio ni undu wa arata aku. Your family is big. Ndakuhoera Ngai. Akugitire. Na towe tu. You, your relatives, and every clan that is attached to your name. Ati mutikane kore ruo-ini ta ruru. Amen. Ruo ni ruo. Ruo. It is too deep to explain. It is too deep when you wake up ukaruta dawa ya mbere ya keri ya gatatu. But I pray God. Not I knew it. Every person who will come through and who will came through for us. Mama tikane kore ruini. Na magiga kinya Ngai ni ama kinyia ho. Matikemene. Ngai ndatuthuire. Ngai ni atwendete. And turere ciana. Kana mundu othe urarora mundu murwaru. Never get tired. A time will come na God will bless you at his own time. Yes. Thank you so much. Gurekiria ciugo njigua Karangu akiuga ni ati kindu kiria uingataga na mwitio no gigagucokerera, no kindu kiria uingataga na igongona kiu ni wakingata fiu. Let's support this family nigetha muimethini wa kiundu ni gikimari na nijue Ngai kumarathima na ni kumahingurira mirango ni tondu Ngai ena hinya. Thank you so much tondu wa guthambe na gutirorera. Ngai witu akurathime na gwike wega tondu wa gutungana hamwe na ithui. Ngurikanie Train Africa Properties Limited Mario kuo. Turikiri na Promito Limited. Thank you. Tukwata tukumenyithia ati niturathiuruka kuona miako ya Promito nigetha andu aria maigaga no nginya mone ni Toma ona Thomas ni ingi ona re matura na Jesu baturaga na Jesu rore igaeraga Jesu ndie ndugwika kadabura gaku haha keja behutie ndime nyaka ni acokire kuhutia ndi njodaga toba tangirika muigua njoke ria ugaga asa ndie ndikwenda kuigua awire ndari ororogi karibu sana. Asante sana. Guko na connect again na ngwira riria woneka maita maingiri gako woneka muno ndi kundu ingi taudi ndagutwara na nyuki taudi ndagutwara Mobatha taudi ndi ndagutwara na guku Joska ba ndi na ntwahandeire oba mwana kioria ndakwiraga wanduthi ni agire kamucie kega muno riu no nari haga ukahoro ko agikaraga ogwake ona ni ndikiri muone kioro uguo ndingioneka mahinda macio bothe hari ori onekera ri Hego tigagituike ate gwa karanja ikaraga etereire. Ona guratuika ni huthu kuona rigathi gukira ngugu wa Friday. Rigathi busy. Ndakwire ngeithi cia mundu witagwo Peter Dogoni. Dogoni. Okay. Na ngwenda gukuhe ngeithi ingi cia mundu witagwo Gicure. Ngwira ndikwiragira haria ndaciririkanira. Muthuri witagwo Gicure nake turumagirira muno. Okay. Na nguhe ngeithi cia mutumia ungi customer witu kuma kure mwena wa Belgium. Na ni atuikire super agent. Oh wow, that's beautiful. Kure bururi-ini wa Belgium. Nigetha nake ateithiriria andu aria mangienda kugia micii matuike ni magia micii. Goko ino nyumba ndamionete mitandao. It's a very beautiful house. Nyumba ino ni ya client witu. Na ni aria twakagira a mundu kwenda gucoka amiendie. Koguo uyu no acoke amiendie. Na ni aramiendia. Ni aramiendia. Is a mansion 3 bedroom. Ina nginyagia family room na family room ino convert na ituike bedroom ngenda. Na riu nita kurikiririo uguo. Ni party iria nacio tugukorwo tuki hand over mweri-ini uyu ungi. By the mweri uyu rathi guthira ni tura hand over quite a number of projects. Tiga riu no haria hihi utakoretwo ukioneka uguo ri ni tuhandite over quite a number of projects.
value ici nĩ iria igũkorwo ikĩhandirwo over kuma mweri ũyũ ũngĩ rĩu ĩno nĩ kũneanwo na ingĩ tũgũkorwo tũkĩhand over na ethirio 30%. Mũtaratara oro ũrĩa no ũrĩa tũikara tũgĩcokagira atĩ ũrabatara kũhingũra construction account wahingũra ũtware promito kĩa-inĩ gĩaku mwĩke mathabu ũrenda nyũmba igana ũna makwĩre kuo cost mbeca cigana ũna wĩrwo wĩigĩre 30% magũbandi 70% ũrĩhage oro kahora na magwakĩre na arenda rĩu tũthiĩ twakĩte nginyagia cia ici ingĩ ici ciothe irarĩ vacant arenda gwaka nyũmba cia gũkomborithia cia kwendia na arenda twake nginyagia cia-inĩ ici ingĩ na arĩkĩtio kaũndũ kahũthũ mũno rĩu akona mũgũnda ũyũ rĩ kũringana na ũrĩa ũgũrĩte rĩ athiĩ kũrĩrĩria bei ya kwendia akona na ongereire na ciringi 500,000 only 500,000 rĩu akona ndaragĩa na value no rĩu nĩ ũndũ wa gwaka nyũmba rĩ rĩu nĩ akũgĩa na value nene mũno nene makĩria ya ciringi 500,000 noguo nĩguo twĩragwo na andũ arĩa mena properties matoĩ mageka atĩa nacio no tũgwakĩre nyũmba ũtanye ci cia kwendia rĩu already nĩambĩrĩirie nginyagia kũheo offers cigana ũna na nĩ akuona na is a very beautiful house gwĩciaka harĩ nĩ akũmonia ũrĩa hana is a very na nĩ ũkorwo rĩu tũgwaka ta ingĩ 6 haha nĩ 6 tũkũ extend haha ũguo 3 mwena ũyũ na 3 mwena ũrĩa nyũmba 6 haha rĩu nĩwona nĩ agĩa value na number 2 mbeca cieno rĩ ciata kũhũthĩka ci 30% ya ici ingĩ ciothe tondũ no amĩendia no 30% ingĩ 3 acoke aciendie endia yake iria so rĩu rĩ ĩraongerera value property yaku na no ũrĩa tugaga no wĩrige no njĩra ya kuongerera property no wake nyũmba no njĩra ya gwaka kuongerera property na gaceri kuma kũrĩa UK nake kũrĩa na no haha Kitengera tarĩu gakorwo tuma na time nĩ ingĩa kũingĩra gũkũ Kitengera gũkũ gwĩ kũndũ kũingĩ mũno tũrakare nĩ ingĩa gũtwara gwake ĩndĩ wengĩ nĩgetha ndigagĩũkage o mũthenya ũmwe na gwake nĩ kũrũmĩrĩrio wega mũno na nginyagia DSP na nĩ wega njĩrero ritũ ndiendaga gũtinda ngiumbarara andũ aya thutha baikara mĩako-inĩ na gũkũ nĩ ũhoro ũcio ndiwendaga mũno ndireke njikare na gũkũ ũguo thĩinĩ reke nyara ndaguthũka ngona igĩrĩ ngacoka ona mabundi mamwe me serious mũno taĩ kũringana ihiga gũkũ Kitengera twĩna kũndũ kũingĩ mũno he mũtumia ũrĩa mũrata waku wĩtagwo Rosemary tũmwakagĩra haha rũgongo he mũtumia ũrĩa waku na nĩ aranjĩrire rĩ gũkũ nĩ akwenda gũtũgeithia mena mũthuri wake wĩtagwo Irene tũramwakĩra nyũmba cia hostel nake nyũmba yake ĩrĩ haha rũgongo nyonaga rĩmwe kahari yake cionangi ũguo nĩ ngũkwĩraga ũhoro wa Jerry na arĩ na DSQ ũngĩona rũthingo rwake rwakĩtwo na interlocking blocks rumĩrĩte wega mũno very beautiful nice na rũrĩo rwa haha ũguo rĩu Kitengera ũngĩingĩra ũguo rĩ nakuo kũhana Juja mabundi maitũ maingagĩra ũguo na gũkũ kũngĩ na no kũgeria gũkĩhũthia o ũrĩa twĩra tũkwehereria mũrigo ũcio wa mabundi wa material wa mbeca na stress cia mwako na ũgĩe mũciĩ rĩmwe nĩ nyũmba ĩno anjĩraga atĩrĩrĩ rĩmwe ndaririkanaga atĩ kwĩna mwako nĩ ta yaku ũrĩa ugaga atĩ ndũririkanaga wĩna mwako tondũ rĩu rĩ nĩ wehereire kũu kana maroka maraika niĩ bata nĩ ndĩtiria hetwo niĩ ndengerwo mũciĩ the rest rĩ menye nĩ atĩa so basically that's what we are doing na rĩrĩa ũrĩikara ũkĩonekaga ũguo rĩ nĩ tũgũthiĩ tũgĩgũtwara kũndũ gũtiganĩte nĩgetha ũkĩone wĩra ũrĩa tũraruta na tũmarikanie atĩrĩrĩ tũtanarĩkĩrĩria twĩna offer ya Easter offer ya 100,000 mũndũ ũkũhingũra account kĩhinda-inĩ gĩkĩ 100,000 rĩ 100,000 is a lot of money mahũragĩrwo rũhĩ ũrehete 100,000 harambĩ-inĩ ona harambĩ ndũgetagĩra wetuo wĩtagwo wĩ wa mũico ndũkambe kũruta ciakwa no rĩrĩ tondũ waruta cia ngiri bekwa kũruta rĩu nĩ tũrakũhe ciringi 100,000 na he mũtumia mũrata witũ nake mũno na nĩ anjĩria ngũgeithia akaraga kũrĩa mwena wa Buruburu na no customer witũ kũndũ arenda tũmũthondekere kũu na nĩ anjĩria ngũrehere ngiri ciamũkĩra mũtongoria mũnene wa kũrĩa PCA atumia PCA metagwo atĩ arĩa mothers etagwo mothers nĩ guild mũtongoria mũnene wa guild nĩ anjĩria ngũhe ngiri ndaciamũkĩra ngiri ciake nyingĩ mũno na angĩ mũno tũgĩkoretwo tũkĩaria nao tũrarĩ na mũndũ wĩtagwo Emilio nake nĩ tũramwakĩra kũrĩa mwena wa Embu Emilio ti marĩtwa mahũthũ mũno rĩrĩa rĩũĩkaine na ũrĩa Kĩbaki aikaraga kũrĩa nĩ ndamwĩraga ũguo we ũrarĩa watho na mũndũ wĩtagwo Emilio ndamwĩra ndũgacambithie rĩtwa nĩ andũ genius ndũngĩwaringithania na kahari
kamuigwa kagoni yanjirire ngugeithie muno murata witũ no nake no tũrakĩmwakĩra okay na akoragwo kũrĩa mwena wa Europe. Okay. Na no customer witũ. Tani tumarikania ati you just need to open an account with the Promito. Just that. Oh, tu uhingura wambĩrĩrie process. Construction account. Uhingura construction account wambĩrĩrie gũsave pole pole. Wambĩrĩrie kuaccumulate 30%. Kũkũ ũngĩhora ũkĩogĩkata ũkĩrehe. Na angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka super agent. Nĩ ngũkũheaga na kũrĩa kĩambĩrĩrio horo wĩgiĩ wa andũ arĩa matuĩkire dealers a Safaricom makĩambĩrĩria. Ũmũthĩ nĩ billionaire. Courtesy of Safaricom. Take advantage kuri andu mari ritho ria kuona na kumbere makona ha hari undu harerwo take advantage na ni tugwata maundu ha macoka makahane tugwatanga maundu ha turaragia horo wa ndora ni kugwa riu kugweragwa tukira andu nyumba ni ikuongerereka na ni iguthie ciambatite uguo na no yadio ciambatite ona no ciguthio cikiongererekaga tariu he muthuri witagwo Peter Kanyi tukwaragia nake umuthi nake ni arenda tumwakira na ni anjira gukanjira kaida hetukwo ni maundu ndio ha tondu riri ni ndironete horo cio ndenda mujakire riu ndona tada ndahituka ona riu tungeikaranga no cikuongerereka no gucenjia so please take advantage hindi no twina offer open construction account tu ungikoni kwenda gutuika super agent o benefit again na 1% of the 30% ni tugukuhe kindu gitagwo agreement ya gutuika ni twakwa point officially gutuika a super agent o toria twaneka na ari angi nigetha nawe hote ku facilitate na uteithia andu angi kuria wikaraga na andu aria makui ohoro wira wa wira uria turaruta na Promito. You're very right. Thank you. Namba ya Promito ni 0729506506 utikire kwaniri hamwe nao ona wigire ka mucii ta gaka tu celebrate muthenya umwe tukihingura gwaku mucii. Thank you so much. See you next time. Thank you. Ngamucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa uguo. I think today no athoma kaundu ati tutina kindu gia gukua ngoro. This family they walk with this briefcase ina dawa na wedo kinyite haha uguo. But God is still faithful na maundu maku no mariagirira. Tina wega tigona wega itikagiria tukonana ni jitongo wa Karaja MC mubu wa mbere ya maritu na hindu enge Ngai enda. God bless you. God bless you. Thank you. Amen.